ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharirie Inooro miaraho ni muthenya wake wa icera ria kiwira ria muthamaki Charles wa gatatu na Queen Camilla guku bururi-ini. Igoti ria Thika guteithia guthathaura muhatikano wa macira igoti-ini ria Kiambu. Borithi a Kisii ni marahitana na ekuirwo aria maranyamaria muingi metuite maabitha a borithi. Na ligi ya mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball ya airĩtu ikambĩrĩria rũciũ kaunti-inĩ ya Nandi. Ni tariki imwe mweri mweru shua mweri wa 11 ni ngatho muno ni undu wa guthie na mbere guikarania na ithuĩ tukihoka ati muthenya waku ni utamburukite na njira igwete na ni muthenya wa keri wa icera ria thikũ inya ria muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu hamwe na mutumia wake Queen Camilla Bowles guku bururi-ini. Turi na thabari ino yothe turakinyukania nawe ikinya gwa ikinya tugikumenyithagia uria kuria maracera na niku meguthie hindi iyo ingi. No riu twi haha na mohoro maria mahanikite gukinyiria ithaa-ini riri. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukiambiriria o mahoro mahutainie na icera riu ria muthamaki Charles. Icera ria thikũ inya ria muthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatu guku bururi-ini rithiite na mbere gutumura kiririkano kia riria acerete ringi ari gikiro-ini gia Prince kuria Suleiman Kamau kuma itura ria Lamuria Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni umwe wa aria marerahira kumutungatira icera-ini riake ria mwaka-ini wa 1977. Kamau ararututariria rugano rwa uria ahetwo wira wa kugitira na guthiururukia Charles mutito-ini wa Aberdare kuria oho aratukunyira ati ni amuthiururukirie ngurunga-ini na kumwegwa kuria jamba cia maumau kana jamba cia maumau ciaikaraga hindi ya mukoroni makirwira wiyathi wa bururi wa Kenya. Ta uria Kate Muthoni aratariria kianjiriria mohoro maitu ma Inooro miaraho. Itora ria Lamuria Kieni kaunti-ini ya Nyeri turakora Suleiman Kamau akionia tushosho twake mbica yake ari mwithi iria mahuritwo hamwe na King Charles ria acerete guku bururi-ini mwaka wa 1977 ari gikiro-ini gia Prince. Nitukenaga muno ta ciana ciake ona tushosho twake nitukenaga ona tumaitu twake nitukenaga muno tondu ni maiguaga uhoro ucio ri mwega na hindi ria makwirorera mbica eno ni maigua magikena muno mona ati uyu ni muthamaki wa Ngeretha mareyonera wa thaici thiini wa nyumba yao. Kamau aratutariria ati mbere ya cemanitie na Prince Charles ari umwe wa jamba cia maumau indi akinyitwo mwaka-ini wa 1957 na gutwarwo kiganjo kuria aheirwo mweke wa gucagura kana akwenda kuragwo kana gutuika abitha wa mutito wa mukoroni. Na ria mutito ni General Cojo uguo ni ngoretwo thiini wa urui wa bara kuma 1952 ginya 57. Kamau atuire itua ria guthomera wira wa gutuika abitha wa mutito kuria mwaka-ini wa 1964 ambiririe wira mutito-ini wa Aberdare undu uria wamuheire mweke wa guthiururukia Prince Charles riria acerete mutito-ini ucio mwaka-ini wa 1977. Prince Charles ri
ndaragia na ithuĩ tondũ ithuĩ tũtiakĩũĩ Gĩthũngũ-rĩ, aragia aikaraga ũguo, no we-rĩ arĩ nao ũtheci, ndarĩ na ũru ũngĩ, aca, tondũ ndaregire ũrĩa twendaga na tũkararagia na kũrĩa twagĩthiaga no twagĩikaraga nake wega na kũrara twakĩraraga ũgĩthaka nake. Hĩndĩ ya icera riu Kamau oho nĩagire na mweke wa gũthiũrũrũkia Prince Charles kũmwe gwa kũrĩa njamba cia Mau ciehithaga thigari cia mũkoroni rĩrĩa ciarũagĩra wĩyathi wa bũrũri. Mararire ũtukũ ũmwe kũu gĩthaka, no ithuĩ tũtiamenyaga kĩrĩa endaga, no nĩendaga kuona kũrĩa Mau yaikaraga na ũrĩa twaikaraga mũtitũ ũcio nĩguo atwĩragia. Woni wakwa-rĩ nĩ kuona ũrĩa Mau yaikaraga mũtitũ ũcio agĩe na ĩndi ĩyo tondũ nake akĩrutagwo wĩra wa jeshi. Kamau agĩthiĩ na mbere kũririkana icera riu nĩaganĩte King Charles kumana na gĩtĩo kĩrĩa amondirie, kũrĩa augĩte no ende mweke ũngĩ wa gũcemania nake. Niĩ no nyende tũtũngane nake twaranĩrie, no ningĩ tondũ ona hingo no ndiakĩigua Gĩthũngũ-rĩ, ndiũĩ nĩ gũtũmana twatũmanaga, na rĩngĩ ũcio mũthũngũ no gũkorwo ndamwĩraga ũrĩa tũrenda, nake arĩ na ndeto ciake. Baba nĩaugaga no ende gũcemania na Mũthamaki Charles, na ona ithuĩ nĩtũiguaga mangĩcemania no tũkene, tondũ nĩtũiguaga ta bamĩrĩ tũrĩ amwe a ũhoro-inĩ ũcio wa gũkorwo tũnyitanĩire na ũtongoria wa Ngeretha, na ithuĩ rĩu tũrĩ thĩinĩ wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thengio Kate, nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre riboti-inĩ ici cia icera rĩa Mũthamaki Charles gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa icera rĩa Mũthamaki Charles na mũtumia wake Queen Camilla gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mambĩrĩirie icera mwena wa Karioko gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩkuo gũkoragwo na tũburi twa arĩa moragĩirwo mbara-inĩ ya mbere ya thĩ. Thutha ũcio Mũthamaki Charles athire kinyagia ciikaro-inĩ nene cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN mwena wa Gigiri, nake mũtumia wake Queen Camilla arora mwena wa Karen, ofici-inĩ cia rũhonge rwa KSPCA, kĩrĩa nĩ gĩikaro gĩa kũmenyerera ciana cia nyamũ. Mũthenya wa rũciũ nĩguo wa gatatũ wa icera rĩao. Mũthamaki Charles na Queen Camilla makanyitwo ũgeni nĩ President William Ruto kaunti-inĩ ya Mombasa. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ararĩ ũmwe wa ageni arĩa mararĩ thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi hwaĩ hĩndĩ ya iruga rĩa kũnyita ũgeni Mũthamaki Charles wa gatatũ na mũtumia wake Queen Camilla. Kana gũkinya kwa Raila Odinga thingira-inĩ wa iregi nĩ kũrarĩ na mweke wa mwanya gatagatĩ gake na President William Ruto. Mũthamaki Charles na Queen Camilla nĩ kana irari ndereti nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hwaĩ na kĩroko kĩa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka a Kenya a ikĩro ngũrani. Hĩndĩ ya iruga rĩu Mũthamaki Charles nĩ aretĩkĩrire atĩ a Kenya nĩ magereire mĩnyamarĩko ya ruo moko-inĩ ma mũkoroni hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi makĩria ma mĩaka 60 mĩhetũku. And equivocal half measures of past years. We are therefore confident that under your visionary leadership, the Kenya-United Kingdom relations will continue to prosper for the benefit of our two countries and peoples. There were abhorrent and unjustifiable acts of violence committed against Kenyans as they waged, as you said at the United Nations, a painful struggle for independence and sovereignty. And for that, there can be no excuse. In coming back to Kenya, it matters greatly to me that I should deepen my own understanding of these wrongs, and that I meet some of those whose lives
and communities were so grievously affected. None of this can change the past, but by addressing our history with honesty and openness, we can perhaps demonstrate the strength of our friendship today. Oguo niguo kohana icera-ini riu ria muthamaki Charles wa gatatu no arathie na mbere na thabari yake muthenya wa umuthi agicera kundu gutiganite ni tugukorwo tugikurehera imwe kwa imwe mbica cia kuria gukorwo agithie riu tugithie na mbere mohoro-ini mangĩ igoti inene ria Thika kaunti-ini ya Kiambu riu ni rihingũrĩirwo muingi thutha wa mucirithania Florence Muchemi uria uthamĩirio kuo ni mucirithania munene Martha Koome kwambĩrĩria wĩra. Igoti rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia muhatekano wa macira igoti-inĩ inene ria Kiambu na rĩrĩtungatagira aikari a icigo cia ũmbunge cia Gatundu ya Rũgongo, Gatundu ya Mũhuro, Ruiru, Thika na Juja. Macira 500 maria marari igoti-inĩ ria Kiambu kuma Thika ni mahũndũrĩtwo kinyagia igoti-inĩ rĩrĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Muthia igoti inene ria Thika kaunti-ini ya Kiambu riria riathugundrirwo ni mucirithania munene muhuruku wira David Maraga ni riambĩrĩirie wira na kuhingũrĩrwo kũrĩ muingi. Mucirithania Florence Muchemi ni ũrĩthikagĩrĩria macira maria matuthanagio ni igoti inene na maria maracokio riko kuma magoti-inĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ Thika. The Chief Justice established a High Court in Thika. And I was posted as the first judge in Thika. And I can say there has been a sub-registry that was established by Justice Maraga in 2016. But there was no judge in this court. So I have reported, we have started working, and we can assure the members of public that they now have a high court and the high court is operational. Igoti rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia muhatekano wa macira igoti-inĩ inene ria Kiambu kuria riu macira makĩria ya 500 maria marakinyĩtio Kiambu maumĩte Thika mahũndũrĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo mathikĩrĩrio na matuithanirio kuo. Igoti rĩrĩ rĩrĩtungatagĩra aikari a Gatundu ya Rũgongo, Gatundu ya Mũhuro, Thika, Juja na Ruiru. We have about 535 matters that have been referred to us by Kiambu. Those are the matters that originated from Thika region. And when we talk of Thika High Court, we are talking about Thika town, where we have 10 magistrates. We are talking of Gatundu. We are talking of Ruiru. So Gatundu and Ruiru and Thika town are under the same High Court. And that is the area we shall be serving. Ona gũkĩhana ũguo kũrĩ na ũnyihu mũnene wa indo itiganĩte iria irabatarania nĩguo gũkinyanĩria motungata igoti-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ igoti inene rĩthiathĩirwo nĩ mucirithania munene wa igoti rĩa Thika. The Chief Magistrate Thika has created some space where we are keeping files. We have a room, and we are hoping that in the future judiciary, of course, is going to facilitate us so that we can be able to create more space. So we are very hopeful that even with the strained resources, and especially in view of space, we are still going to serve the public. And we shall serve them the best way we can as we wait for more facilities. Muingi wa icigo cia ũmbunge cia Gatundu ya Rũgongo, Juja, Thika na Ruiru ũrĩtio wambĩrĩria kwandĩkithia macira ma igoti-inĩ gũkũ Thika nĩguo mathikĩrĩrio na matuithanio. So we can tell the public that the High Court is open for filing of new cases, Thika High Court. And we are doing e-filing because the judiciary wants to get out of use of paper as much as possible. So we are looking forward for a paperless judiciary. Mucirithania ti Florence Muchemi ni akenereire uria ruhonge rwa igoti rukoretwo rukiandikithia na guthikiriria macira kuhetukira nenda-ini. Akiuga ikinya riri ni rihuthiria ahuthiria igoti wira na kuhonokia mahinda hamwe na mbeca.
Ngiribotera Inooro TV retore kwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi kuma Thika tuthie kinyagia kuria kaunti-ini ya Kisii. Maabitha a borithi kuma Kisii ni marethana na ekwirwo ana aria moetwo ni mbica cia CCTV makinya ceceni-ini imwe ya kwendio maguta ma ngari mwena ucio thutha wa gukorerera murangiri etoro na kumuoha na mikanda hamwe na aria mararutaga wira nake. Thutha wa ndagika itanyihiire 15 ni mararikitie gutua mirango ya ceceni iyo na marethara na kimanjika kia mbeca. Kuringana na ikari a guku ni gukoretwo na uhaguku wa ugitiri barabara-ini ya Kisii guthie Kilgoris na maherori ya maabitha a borithi mambike miungururio ya gwethana na aria maragagia muingi utuku. Jega wa Wambui niwe wina ripoti ino makiria. Kuringana na mbica ici cia CCTV thaa 7:40 muthenya wa kana utuku ceceni-ini ya Fetro mwena wa Kisii ndona aria mehumbite ta maabitha borithi marahithukira murangiri ceceni-ini ino uria uroneka atoretio ni cama wa toro wa kiroko na thutha wa kumukiria atoyaya ni amamugenera utuku magathie nake kumuoha thutha wa ngari igitwo ceceni-ini ino na thutha ucio makaingira matari na mumoria. No ona thengia wa gwikunika uthio matikamenyeke ekwirwo yana atirari no menyo ni maroyo ni mikwa ya CCTV magika maya mothe. Thomas Bokea ni umwe wa aruti a wira aria marohetwo na mukanda giko giki gigithie na mbere. Walikuwa kuna mwenye alikuwa ameweka kitu hapa kama bunduki na wengine walikuwa wamepepa vitu kama masilaha tu, chuma na miti, na walikuwa wametuambia mkipiga kelele tuwapiga marisasi. Tumeteseka, hata tunaingia mapema kwa nyumba. Unaona tumekuwa kama wamama, tunaingia na wamama kwa nyumba, tutavute tunanyanganywa. Kuringana na aikari itura riri riu tirita ria mbere mikora kuia na njira iyo makiuga barabara ya Githii guthie Kilgoris niyo ihireirie. Juzi hivi hapa highway wesi wamekuja huko, wamefunja paa yenye ilikuwa huko, wakaipa vitu zenye zilikuwa huko, pesa. Na hapa kwa hii petroli hapa chini, hapa juu kuna depot iko hapo, wamefunja. Wakaenda hapa mananasi hapa juu pia huko Moringamu wamechukua mahindi kama gunia 20. Sasa ikifika tunataka kufanya kazi na ile hali tumeanza kuangaishwa na majambazi ambao wamevaa sare za serikali za polisi. Sasa tunashindwa ni polisi ama ni raia wa kawaida. Komanda wa borithi kaunti ya Kisii Charles Kases augete maabitha a uthuthuria ni mambikite uthuthuria wa kwenjera ni acio magithitie aikari a Githii toro metuite maabitha borithi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Thegio Jega ni ripoti yo nayo ngwataniro ya aikari a itura ria Yukos Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni maruguritie mutaratara wa mibango ya miako iria igukorwo igikinyanirio itura-ini riu iria ni hamwe na indo cia kuhuthirwo ni muingi ta barabara. Mutaratara uyu urongoreirie kweheria ngucanio iria ingioneka gatagati ka ene migunda na hamwe na uguo no iguteithia hari mubangire wa itura riri. Aikari aria maigithĩtie itura-inĩ ria Yukos Kitengela kaunti-ini ya Kajiado mokite hamwe manyitanire na maabitha a thirikari ruhonge-ini rwa migunda kuruguria mutaratara wa mubangire wa itura riao. Mutaratara uyu hamwe na kuheana mwerekera wa uria nyumba ifatie gwakwo no wonanitie kuria kufatie gukorwo na indo ta mabarabara niguo kweheria ngucanio cia andu gwaka kuria gutagiriire. We make sure that no one develops on the road, and if at all a parcel of land has been set aside for the use of all the residents, is not actually encroached on, or one individual does not take mandate of making use of that parcel of land. So by clearly indicating this type of development that is preferred, where this zoning plan avoids some of these conflicts that are likely to occur, and it also eliminates straining of amenities like say roads. Kurugurio kwa mutaratara uyu riu kurahea aikari ya hinya wa kurumiria na gutigirira ati miako iria igukinyanirio guku ni iratwarana na kuringana na mubango kuona ni undu uigiritio nginyagia rekodi-ini cia mibango ya county. Yukos Estate is now fully controlled in terms of the zoning, in terms of the developments that you make. We have our bylaws which are recognized by the county.
We have the approved plans of the housing and development that happens here. So ideally, nobody can now just do contrary to the bylaws of this estate. Mihango ino yakinyaneirie unyitanĩri na ruhonge rwa mibango thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado hamwe na komishoni ya migunda bũrũri-inĩ NLC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kiuma Kajiado na riboti ya Wangui tuthie kinyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marahĩtana na ekũirwo a ũici wa mĩberethi ya maĩ ya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga arĩa marekũirwo gũkorwo maiyĩte mĩberethi ya tabarĩra ya maĩ ya Kirimara ĩrĩa maratiganĩirie thutha wa kũhithũkĩrwo. Kũringana na abitha wa rũhonge rwa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Murimi, ũici wa mĩberethi ya maĩ nĩ wongererekete matũũra-inĩ ma Kirinyaga ũndũ ũrĩa augĩte ũtwarĩte thirikari na mũingĩ hathara nene. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ngari ĩno ĩrĩa ĩkuĩte mĩberethi ĩrekũĩrwo nĩ ya kũiywo na ĩrĩa ĩrahithũkĩirio nĩ maabitha a borithi. Kũringana na abitha wa rũhonge rwa maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Murimi, ekũĩrwo arĩa mararĩ na mũbango ũyũ nĩ marahotire gwĩthara ĩndĩ maabitha a borithi nĩ manjĩtie gwethana nao. Na andũ acio marabotire kũra no lakini ngari nĩ ratwĩkire kũnyitwa na ngwenda gũcokeria borithi cia Kĩamũtũgũ ngatho o bamwe na community ya Mbiri. On top of that ginya the leadership ya water project to benda mamenyire ũndũ nĩ mabotie kuthi gũstanga na borithi kĩo nĩ investigate. Murimi augĩte atĩ ũici ta ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio wodi-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ hathara nene kũrĩ thirikari na ikari akĩongerera atĩ arĩa makũnyitwo nĩ magũtũngio rũcamio rwa watho. So far ũkathi mwena wa Kirimara nĩ marusĩte over 80 pipes na Gakiki nao makarus over 40 pipes. So nĩ kuga nĩ mũndũ aramenyerete to mbere mambire kuya pipe iria ciĩtagwo njiaĩ na maiya pipe icio manina rĩu maracoka kũgera icingĩ cia plastic. Mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ya Kirimara Peter Macharia augĩte atĩ mĩberethi 97 ya tabarĩra ĩno nĩyo ĩiyĩtwo ũndũ ũrĩa ũramacokia na thutha. Project ĩno ĩkuĩte andũ 2,500 ma kũrĩa Nyangati ward arĩa mara benefit na mayaya no mũndũ mũtuaga kirago gagatũthũkangĩria mũrandi no tũrie mũndũ o wothe nage na ũmũndũ na kũthũkangia project cia andũ na andũ menjerete baibo nyingĩ ũguo nĩ kũbĩtĩria andũ. Augĩte atĩ tabarĩra ĩno ya maĩ ĩkuĩte andũ 2,500 na ĩgĩtuĩka ya kũrũgama gĩkundi kĩnene kĩa aikari mwena wa Nyangati nĩkĩo gĩgũkorwo hatĩka-inĩ. Baibo icio ikoretwo ikio tondũ ithiĩte hathara ya kĩndũ milioni 2 na rĩrĩa makuwa baibo icio matũmĩte andũ aingĩ mage maĩ ma kũnyua tondũ twĩna mwĩboko atĩ twĩna atongoria aitũ MCA ta witũ wa Nyangati Mwendia nĩ ekĩrĩte kĩo kingĩ mũno nigetha tigĩrĩra andũ make ma Nyangati nĩ manyua maĩ no nake mũndũ ũngĩ agoka kamuna moko make kĩo kĩu akĩragĩra gwĩkĩra agatũma andũ make over 2,500 mateceke na mage maĩ. MCA wa wodi ya Nyangati kũrĩa maĩ maya matanyĩte gũkorwo makĩguna mũingĩ nĩ akomithĩtie ũici wa mĩberethi akiuga atĩ ekũĩrwo nĩ magĩrĩire kuoerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. Nĩkoretwo igĩtũma ekari mitũ ma Nyangati kana ekari makoma Nyangati mategũkorwo makikinyĩrwo nĩ maĩ, koguo tũruga nĩ ũndũ authority ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka investigations nĩ oerere mateno turamĩboya act fast nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩ mwene ngari ĩno na nĩ andũ arĩkũ arĩa mangĩkorwo nĩmo marokĩte kuiya baibo ici cia andũ ma Nyangati. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo na gũkinyĩria hau tũkinyĩtio nĩ riboti ya Boni wa Thuku tũkwamba tũhũmũke tu o hanini ndũgathiĩ haraya nĩ amu rĩrĩ no ikereka rĩa mbere twatiriha tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu
Asante kwa Mungu. Pange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Murimi wa bebe rukwina dawa ya kwihokeka ya kurwa na ngoga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyũ gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka agrovet-ini oi hau hanyu. Wi hau wina kia urenda gwaka na nduri na mbeca ciothe, thie gwa Promito umere nyumba iria urenda gwaka, kana ni ya bedroom imwe, bedroom igire ona kana bedroom inya. Mutare mathabu nao urute 30% na umakwe 70% urihage o kahora. Hingura construction account wambiririe gwakirwo na wigire na gwaku. Ondokia rent pole na Promito Limited. Ani na Promito Limited kuhetukira 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Muthenya wa gatano tariki 3/11 mwaka uyu wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini. Makenyita ũgeni wa GP na Portman kuma Ewama Properties ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. We niwe Ngai wa ma. Riu wegwatire skiza tune ya ruo uguthie thimu-ini yaku uhihinye star 860 star 280 hash. Ririkana Inooro ni mucii wa ini othe. Igatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Kuria kaunti-ini ya Murang'a kambuni ya utambia wa maĩ tauni-ini ya Murang'a na matura maria marigicĩirie ya Muasco nĩ thiĩte hathara ya makiria ma ciringi milioni 4 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na utambia wa maĩ na njĩra ya ngungo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri a kambuni ĩno, aruti a wĩra hamwe na maabitha a borithi kwambĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa metambĩirie maĩ ta ũrĩa Victor Kinothia aratarĩria. Ciĩko cia ũtambia wa maĩ na njĩra ya ngungo taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Muasco hamwe na aruti a wĩra kũnyitanĩra na maabitha borithi na kwambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ekũĩrwo. Na andũ aingĩ ndimacokerie ngatho especially ya Murang'a, they are of they have very high values. Matũteithagia kumenya nĩa marahota kũiya maĩ. Imwe kwa imwe tũgatwarana nao nginya mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩharũ na ene kuo matuona makaigĩrĩra ndira cia nde. Maĩ marĩa matambĩtio gũkũ matambĩtio na njĩra ya ngungo.
Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mwasco Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ciĩko ici itwarĩte kambuni ĩno hathara ya ciringi mirioni 4. Overall, maĩ marĩa tũteaga kana marĩa moraga kĩrĩa twĩtaga non-level water, maĩ marĩa tũthondekaga na tũtihotaga kuona mbeca ciamo nĩ 24%. Na twĩka analysis itũ, harĩ 24% ya maĩ marĩa tũproducaga, ciĩko cia ũtambia wa maĩ na njĩra ya ngungo taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Mwasco hamwe na aruti a wĩra kũnyitanĩra na maabitha borithi na kwambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ekũĩrwo. Na andũ aingĩ ndimacokerie ngatho, especially ya Murang'a, they are of high they have very high values. Nimatũteithagia kumenya nĩa marahota kũiya maĩ. Imwe kwa imwe tũgatwarana nao nginya mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩharũ, na ene kuo matuona makaigĩrĩra ndira cia nde. Maĩ marĩa matambĩtio gũkũ matambĩtio na njĩra ya ngungo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mwasco Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ciĩko ici itwarĩte kambuni ĩno hathara ya ciringi mirioni 4. Overall, maĩ marĩa tũteaga kana marĩa moraga kĩrĩa twĩtaga non-level water, maĩ marĩa tũthondekaga na tũtihotaga kuona mbeca ciamo nĩ 24%. Na twĩka analysis itũ, harĩ 24% ya maĩ marĩa tũproducaga, percentage 15 nĩ ya maĩ marĩa maiyagwo kana magekĩra bypass illegally. Ĩyo 24% ĩtranslataga kĩndũ about 4.5 million every month. Andũ 10 nĩ manyitĩtwo na kũhingũrĩrwo thitango. Nĩ harĩ watho wa WASREB ũrĩa ũdefinĩte clearly penalties iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kũringana na watho, na strictly nĩcio tũgũbuata. Gũkĩrĩ ũguo, Ng'ang'a augĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ, gũkũ akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũhobanĩrio metambĩirie maĩ na njĩra ya ngungo. Ithuĩ tũtirĩ haha kũgeria punish our customers. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya tondũ rĩu nĩ hĩndĩ twĩna surveillance team tũrathiũrũrũka o mũthenya na ũtukũ tũkĩrora kũrĩa maĩ maraiyĩrwo. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũraiya maĩ, ũka gwitũ twĩre nĩ ũiyaga maĩ, na tũkũhe amnesty tondũ nĩ gũtũteithia kũhota kũreduce maĩ marĩa moraga. No weterera tũke tũgwethe, nĩ ũgũcemania na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Thank you, Victor. Nĩ riboti yo. Ministry ya ũrĩmi yugĩte bũrũri ũrabatara eka mirioni 2.2 cia mĩgũnda ya gũkũria irio cia mahiũ nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio cia mahiũ bũrũri-inĩ. Thirikari yugĩte thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ umanĩte na thogora wa igũrũ wa ũthondeki wacio ũrĩa rĩu ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 40%. Riboti kuma rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika yonanĩtie mahiũ mirioni 1 kana mirioni 8 na ngiri 900 nĩmo makuĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 Afrika, na kuo gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ o rĩu magakua mahiũ mirioni 2 na ngiri 500 nĩ ũndũ wa ng'aragu. Harvest losses, facing a lot of leading to high cost of feed and hence importation from the region, which is not sustainable. Available studies completed recently show that as a country we need about 55 million metric tons of feed as dry matter annually, and we can only, but unfortunately we can only supply 40% of that.
And we're also going to do an assessment of the feed and the fodder value chain in Kenya, so that we may identify the gaps. What are really the gaps? So that we may design initiatives to respond to the gaps. We recognize that women do access funding in the rural areas and in the urban areas, but mostly in the rural areas, it's mostly informal funding, and that's not sufficient to scale business enterprises. So we are calling on banks to understand what is it that will enable them to come and partner with us. Tugithie na mbere aikari a icigo itiganite gicigo-ini kia ubunge kia Jomvu kaunti-ini ya Mombasa marenda thirikari ya kuu guthondeka mitaro ya gute mai ma mbura na matura maria magumagirwo ni muiyuro riria kwaura. O ni thutha wa thirikari iyo kwanjia gwaka ndaraca icigo-ini ici meharĩria-ini ma mbura ya El Nino. Masi wa Ndia wa Mũrĩithi ari na uhoro uyu makiria. Aikari a matura ma Miritini na Mikindani gicigo-ini kia ubunge kia Jomvu aria maikaraga kundu kuria kugumagirwo ni muiyuro na matweka bindi ya mbura ni makaire thirikari ya kaunti ya Mombasa makienda imathondekere barabara cia kuingira micini kwao magikuwa mbura ya ringathi ni magekora bairo. Ningeomba pia wasidi kuendelea kwa sababu bado hili bonde bado la panuka. Pale tumetengezewa ni njia, lakini kuna sehemu zingine tuko na majumba bado linatusongelea ambapo ni shida na tuko na watoto. Aikaria ya mugete kio kire thirikari ya Mombasa ikireire kuthondeka ndaraca mebarĩrĩri-inĩ ma mbura ya El Nino ikirire ogwo kumathondekera cikaro amu maikaraga na guoya magicũrania makarora kũkũ ngĩtwĩka mbura ya El Nino nikamakorerera. Tukiangalia bonde kwa hapa nyuma yetu bado kukinyesha bado kuna maji, alafu kuna maji natoka ile side ya juu na kuja imetiririka pale, unapata maji machafu, mengine machafu sana kutoka ule upande wa juu, lakini yote lazima ikuje wapi? Ikuje pambondeni. So unapata wale watoto wanacheza pale, watoto kucheza pale, maji machafu. Thiko igere iria buleno ikoretwe kiura matura-ini maya icũngĩrĩirie kuthererio kwa tĩri na igatema mitaro iria yanjĩtie kwaga gĩthayũ wa aikari. Tunaomba kwamba ufanye hizo miradi vile ulikuwa umepanga kwamba kuzifanya, hata kama hakuna linino, hata hakuna nini, tunasema kwamba utumalizie hizo miradi. Mayamo kiterere thirikari ithiĩte na mbere na kugathĩka mitaratara ya gutigirira atĩ ni yatheria mitaro ya kuthereria kĩguũ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũngĩtwĩka mbura ĩno nĩ kura gũkĩra kĩthimi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Thegio Masini ripoti yo wagi wa besha kunyururio na maundu ma unduire ni mumihinga minene iria ikoretwo igicungiriria atumia kuremwo kuingira ituro-ini cia utongoria. Ino ni miario ya atumia abunge ya kaunti ya Embu aria moritie a Kenya kuhetukira honge itiganite manyitirire atumia aria moneka mari na kioneki gia gutongoria niguo mugambo wa atumia ukaigwika. Wambui wa Macharia no wina ripoti ino. Ni mucemanio uria urehete hamwe atumia aria mathuritwo bunge-ini ya kaunti ya Embu na maabitha kuma ruhonge-ini rwa urumwe wa mabũrũri makiarĩrĩria njĩra cia uria mangĩteithania kwarahũra ũtongoria wa atumia. Umwe wa maundu maria meyumĩrĩtie ni uria atumia makoretwo magĩtigĩra kũingĩra ũtongoria-inĩ kumana na wagi wa mbeca kunyũrũrio rĩrĩa mageria ona maundu megie ũndũire. Mutumia ni akoragwo na challenges nyingi muno nondo ndangiruta wira nginyo tuko ta mundu murume kana ta arume aria engi mara tia iteino kana aria maitere ino ni ondo mutumia ina ciana na muthuri ni aruta wira muthenya utuku akinathie kumenyerera family yake. Koguo kuria arume makoragwa magicaria mbio tuko kana makirutha micemanio tuko twe tutingivota. Ikinya rĩa mbere rĩa gutigĩrĩra atumia nĩ marahuka maugĩte nĩ gũtabania mĩcemanio matũra-inĩ ya gũthomithia atumia ũrĩa mangĩhota kwambĩrĩria ngathĩ-inĩ ya ũtongoria na matungatĩre mũingĩ. Nĩ twĩ MCAs na ithuĩ tũbate gũthomithia atumia engĩ tondũ rĩrĩa empower one woman empower the whole community. Oho no matarĩirie bata wa a Kenya kũhĩtũkĩra honge itiganĩte kũnyitĩrĩra ũtongoria wa atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga ũbatiĩ kwambĩrĩria harĩ thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu mbunge-inĩ. Ũguo nĩ ngiuga atumia meumirie na vinya nĩ tũkũmanyitĩrĩra wanatue na tue na tere nĩ tue na gavana nĩ tue example ĩrĩa gũtũma Embu County
andu wengi magena confidence na utongoria wa atumia koguo ni turageria muno na angekora tutina mbia na angekora tutina maundu mengi but ni turageria kunyitirira atumia niguo tugakorwa na big number come 2027. Girifo tera Inooro TV retore kwani wa boy wa masharia. Tugithie na mbere gavana wa Kwale Fatuma Achani ni arugoretie waki wa farafara ya kuingira tauni ya Kwale o udomwe na tafarira ya miferethi ya gukua mai hindi no ya kimera kia mbura. Thirikari ya kaunti ya Kwale iri mihango-ini ya kwagirithia riera ria wonjoria tauni ya Kwale akiaria hindi ya kurugoria waki wa farafara na tafarira ya mai. Achani augite thirikari ya kaunti yake ni iranyitanira na thirikari ya kifururi waki-ini wa thoko njeru thiini wa sub county ithathatu cia Kinango, Samburu, Lungalunga, Matuga na Msambweni. Kwa sababu ya resources hatuwezi kufanya kila kitu kwa awamu moja. Kwa hivyo leo hii nataka tu tuwakabidhi mkandarasi ambaye atawafanyia kabro, alafu tena awatengenezee gates. Hizi gates pia ziwe za kisasa. Alafu awatengenezee drainage. Ile swala la drainage pia tunatatua katika hii mpango huu wa sasa hivi. Si hapo ni sawa? Nataka tu niseme lengo na shabaha ni kuwa tunapatia support yule mtu wa chini, yule ambaye anafanya biashara aweze kufanya biashara mahali pazuri ambapo anaweza kuattract customers. Najua juzi na jana tungesumbuana pia na watu wa matatu na hali yetu ya soko iko hivi, pengine tungekuwa na ugumu zaidi. Lakini kama soko tumelitengeneza, watu watakuja hawatakuja? Watakuja. Wale yetu tunaomba tuigeuze sura. Wale ambao wanafanya biashara wafanye biashara mahali kwa heshima. Na wale ambao ni wasafiri nao wasafiri mahali kwa heshima. Na wale wakaaji pia waishi katika sehemu ya heshima. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Inooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twihaha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Arimi awaru na matunganaga no gwati wa kugumirwo ni blight, murimo uria utharikagira mumera wothe kuma mikori nginya miri. Blight no thukagie magetha kuma wagetha, ono thukagie mimera ingihandwo na mbegu hutie ni murimo uyu. Kihonia niki Infinito, muruna wa hinya. Ambiriria kuhiriria waru kurigiriria blight, ucoke huhiririe ciaruta mahwa, ucigitire makiria. Ririkana, huhiriria 30 ml cia Infinito hari lita 20 cia mai na wikirire matonyo ma kwigitira. Hura star 205 hash ni undu wa motaro kuma kuri mutaramu. Gitira waru ciaku na Infinito, kihonia kia murimo wa blight.
Ewama Properties Limited twina migunda Naivasha, Embu na Girigiri. Saturday ino turawitira mega site visit Birikani, Kajiado County, hakuhĩ na tauni nene ya Kimana. Ukawionera kundu ungikara na urime, na guko niko kumaga itunguru na nyanyiria ndungu muno. 50 by 100 na igiri magana meri, 100 by 100 na igiri magana mana, na 1 acre twakuhe na offer ya milioni 1. Muda uyu wina ready title deeds, wina borehole na wenda ikaigire tu kuma main road. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana tusherere office shito Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya secretary officer. Time nilipiwa simu nilikuwa kazini, hivi singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminiji ukiicheza, unaweza ukawaambia aje. Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro ni ngatho ni guthie na mbere guikarania na ithwe. Igeranio cia kibũrũri cia kirathi gĩa kanana na grade ya gatandatũ iratirihwo ũmũthĩ kana itirihĩtwo ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Arutwo milioni 2,600,000 nĩo maraikarĩire igeranio ici iria ciambĩrĩirie mũthĩ wa Jumatatũ. Ministry ya Gĩthomo yugĩte igeranio ici ciĩkithĩtio na ũigĩrĩrĩki thengia ya mathĩna matiganĩte ma ũgitĩri ma mũiyũro kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ya igeranio icio. Akihingura kigeranio kia ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie augĩte arutwo arĩa matanona mweke wa gũikarĩra igeranio ciao nĩmekũharĩrĩrio igeranio cia mwanya kuona kigeranio gĩa KCPE kia mwaka ũyũ nĩkĩo kia mũthia. Some students who might have missed exams or because of sicknesses and such instances. I think what has happened is that the government has put in place the measures to make sure that those students who have missed this Kenya Certificate of Primary Education in this period will be able to sit for those exams because there is no other class that will be doing this KCB any other time. So the government is putting in a elaborate plan to make sure that any student, any pupil that has missed the KCPE will be plans are being made to make sure that they sit for that exam, especially those who are sick, those who have not been able to do this exam, or those who are in areas that have been affected by other incidences. Noting that there will be no other time that Kenya Certificate of Primary Education would be issued. There is no KCB next year. So the government is working out every other place, every other aspect to make sure that the Kenya Certificate of Primary Education, all the pupils, no one is disenfranchised. Since Monday, I can comfortably say that we have done it well. And today being the last day for KIPSEA and KCPE, we hope to conclude well. From Monday to today, in Nakuru County, we had no cases, no difficult cases, and a case like just one that we had where a juvenile was in prison for like crime committed is she's still doing the exams wherever she is. So out of the candidates that are sitting for the exam, all of them have actually done their exams, and we had no incident reported so far.
na notaguo guku Nairobi ni muthenya wa muthia wa igeranio cia kibũrũri cia arutwo a kĩrathi gĩa kanana na arutwo a grade ya gatandatũ. Agĩthũrima mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ wa mũthingi wa Joash Olum gĩcigo-inĩ kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi Margaret Lesuda augĩte ũgitĩri kana gũtirĩ ihĩngĩca o ciothe cionekete hĩndĩ ya igeranio icio. Oho Lesuda augĩte ndarĩ na nganja atĩ arutwo arĩa othe maraikarĩire igeranio ici nĩ makuona mĩeke thukuru-inĩ cia secondary na thukuru-inĩ cia junior secondary thengia wa gũkorwo kũrĩ na ũkunderu wa thukuru cia secondary kaunti-inĩ ya Nairobi. Augĩte kũrĩ na arutwo a cukuru cia kaunti ya Nairobi marekeire igeranio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Them in our secondary schools, and this year, because this is also our last class of 844, we are ensuring that it is indeed 100% transition. We are also preparing our infrastructure both in secondary and primary. In Nairobi, we are lucky that His Excellency the President has allocated us 5,000 classrooms, which are going to start very soon being constructed in our schools, and this is because of expansion. We have a challenge of admitting all our Form 1s, so those classrooms will come in very, very handy. There is also, among them is 1,500 from His Excellency the Governor, and we know that Nairobi is going to accommodate all the candidates that we have here, Kipsea, those going to junior secondary, and the last 844 class. Rĩu tũingĩre riboti-inĩ cia mathako no tũtanaingĩra ngũmenyithia atĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo nĩ hĩndĩ araria gũkũ Nairobi ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo, akiuga gũtirĩ na ciĩko o ciothe cia wagarari wa watho cionekete hĩndĩ ya kĩgeranio gĩa KCPE na Kapsea, na akauga atĩ arutwo arĩa othe marekire igeranio icio nĩ megũkorwo magĩthiĩ grade ĩyo ĩngĩ, gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha, na akauga maumĩrĩra nĩ magakorwo maumĩte mbere ya thigũkũ ya Christmas. Rĩu tũingĩre mathako-inĩ. Athaki ana a mũthako wa karate kuma kĩrabu gĩa Thika na arĩa mararĩ macindano-inĩ ma mũthako ũyũ bũrũri-inĩ wa Jeremani nĩ macokete na ũhotani, na rĩu morotete kũnyita itemi macindano-inĩ ma mathako maya marĩa matanyĩtwo kũhanĩka mweri-inĩ wa gatatũ mwaka tũrorete bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Wendo wao nĩ manyitĩrĩrwo kĩmbeca nĩguo mahote gũtwara athaki aingĩ na mahote kũrĩha tigiti wa gũthiĩ Ngeretha kũrĩa macindano macio magakorwo. Athaki a muthako wa karate kuma kirabu kia Young Dragon Academy Thika, arĩa nĩ ciana kuma matura ma Matharau, Kiandutu, Ngamĩra na Gacagi Thika, nĩ mainũkĩtie ũhotani thutha wa kũrũgamĩrĩra irabu ingĩ cia bũrũri macindano-inĩ ma muthako ũyũ marĩa matabanĩirio bũrũri-inĩ wa Germany mweri mũthiru. Turacemanĩtie na mabũrũri manana, na out of mabũrũri macio manana tũroya position 1, 2, 3, 4 below above 13 years, alafu below 12 tũroya position 1. Athaki atano harĩ athaki 73 kuma kirabu gĩkĩ nĩo mahotire kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, na marainũkia ũhotani wa thahabu 4 na silver 1, na rĩu magĩtanywo kũrũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ ma kĩbũrũri marĩa magatabanĩrio Ngeretha mwaka ũkĩte. I was in Germany for last 3 weeks where we went finals with Germany, where I became the first one with gold medal. Huko tulienda Germany tulikuwa watu 6, na hii ya England tungependa tuende at least tukiwa 12 juu hiyo ya Germany tulienda tukiwa wachache but tulijikakamua mpaka tushinde, but sasa hii ya England tunaomba at least tuende tukiwa at least 12. Coach wao Elizabeth Rukwaro arahoya kũnyitĩrĩrwo kĩmbeca nĩguo mahote gũtwara athaki aingĩ na mahote kũgĩa na uniform ya gũthaka, kuona makoretwo na ũritũ wa kĩmbeca, kuona aciari a ciana ici matingĩhota kũmarũgamĩrĩra. Rĩu
tondu turathie world championship no ndihoe ono ngiona uniform gucira no ona uniform ira ciana icio irahuthira hau ti uniform njega na nicio tuhuthagira. Tukienda nje ya nchi tunajikakamua hadi tunaweza kupata golds. Tunang'ana. Auditoria twena guthie England ni kwaga ticket tondu tutingihota tumita kwi family tangihota turi othe oguo. Athaki a kirabu giki ni mohete gavana wa Kiambu musifi wa Black Belt ari njira ya kumucokeria ngatho ni kumarugamirira na mbeca magithie macindano-ini maya. Turacemanĩtie na mabũrũri manana na out of mabũrũri macio manana turoya position 1 2 3 4 below above 13 years arafu below 12 turoya position 1. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Gikuga ni riboti ona timu ya iretu ya fegi ya KCB muthako-ini wa volleyball aria ni wahotani ya kimera kia mwaka uyu turi marambika ligi ya mwaka ukite muthenya wa rucio kuria magathaka na timu ya iretu kuma kaunti-ini ya Vihiga magicemania kiharo-ini gia thukuru wa University wa Koitalel Arap Samoei kaunti-ini ya Nandi. Captain wa timu ino Edith Wisa niwe utongoretie squad ya athaki 18 kwerekera kaunti-ini ya Nandi kuria bitika cia volleyball mwaka wa 2024 irahurwo mwaki. Airetu ya Jackpot Munali thutha wa ngucanio yao ya aramithi magakorwo na giathi gia timu ya DCI wa gatano kuria coach uyu ehitite no nginyagia matetere uhotani wao wa mwaka uyu. Uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa-ini riri no turathie na mbere na gukumurikira thabari na icera ria muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha agithie na mbere gucera guku bururi-ini umuthi uri muthenya wa keri. Uguo thie na mbere guikarania na Inooro TV no gukinyiria hau neho tugutirihira mohoro ma Inooro miaraho tukwendithirie miaraho miega. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina handu haria mahotithia umemereki uyu.